Ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa Amnesty International nĩ ũigĩte thirikari kĩmũrĩ-inĩ gĩa gũkorwo yahũthagĩra nenda cia kĩrĩu kũguoyohia na kũgeria gũkiria wothe wokagĩrĩra watho wa kĩgĩna ona kana gwakĩrĩria mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z ya mwaka wa 2024 na 2025. Riboti ya ũthuthuria ũyũ yugĩte mũtambo wa X nĩ ũmwe wahũthĩkire gũkĩrĩra ayuthi ona kana ateteri a ihoto cia mũingĩ arĩa mokagĩrĩra matua ma thirikari ta watho wa kĩgĩna. Online harassment and smear campaigns became the core tools of the state to undermine the credibility and reach of government critics. Some of these tactics facilitated and were later used to justify arrests, enforced disappearances, and the killings of notable protest organizers. Oho thirikari nĩ icukĩirwo kwagarara mawatho na kũingĩra maũndũ-inĩ ma thiri thimũ-inĩ cia andũ na kũrũmanĩrĩra na ateteri a ihoto cia mũingĩ na mũthia kũmanyita mĩgwate. Excessive use of force by security agencies resulted in the deaths of at least 128 people, 3,000 arrests, and over 83 enforced disappearances. Oho ũthuthuria ũyũ nĩ ũhithũrĩtie atĩ thirikari nĩ yakomborire andũ ona ikundi irĩ na uge mũnene nenda-inĩ kũhahithia na kwagithia kĩene mamwe ma makaya ma ayuthi aya ona ateteri a ihoto cia mũingĩ. Amnesty International nĩ yũkĩrĩire mũtugo wa thirikari kuona ĩcokete ĩkoya watho wa ũramati wa nenda ũrĩa ũbatiĩ kũgitĩra mũingĩ ĩkaũgarũra na kũhũthĩra ta kĩboko gĩa kwanũra ateteri ihoto cia mũingĩ na watho oro ũcio noguo ũrahũthĩka kũmahingũrĩra thitango. But many of the cases we've discussed are related to serious crimes related to enforced disappearances, related to deaths and fatalities and disappearances. So I think it's important that the authorities interrogate the report and the independent offices and constitutional commissions and parliament essentially look at how do we strengthen the legal framework going forward. Kũringana na riboti ĩno, mĩnyamaro ya borithi nĩ yongererekire mwaka-inĩ wa 2024 na mwaka wa 2025 kũrĩa andũ 3,000 maikirio ngono na andũ 83 makĩũra na njĩra ĩtariĩ ta ya kũbangĩrwo na andũ 128 makĩũragwo. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ wa Maria wa Mũigana.